Justin Kariuki Gatoni na nimeterwa Ng'ondu Primary School ndina miaka 13 na umuthi rira result cirarikagiririo ndari o guku nyumba ngakena muno ndo kunyita 418 tondu nani ndira ciragia ati no nyite marks ta icio tondu nyonaga ta inginyita ta 4 kindu na togucokeria Ngai ngatho kuhe grade njega ngithie gacokeria arimu ngatho ni ndo kufundithia wega na kundeithia kenda guthie mangu Ngai akindeithia. Taguo Lawrence Gatoni Mwangi umuthi nitukenete hindira tuonire maumirira ma kigeranio marekererio tondu mwanake nituonire ari na marks 18 na twakena muno twagicokeria Ngai ngatho ni uhotani ucio tuhete. Twacokeria arutani arwa Ng'ondu Primary matongoretio ni mwarimu munene witagwo Mr. Arungu ngatho ni uhotani ucio tuonete, na ithuĩ no tugacokeria mwanake witu Justin Kariuki ngatho tondu ni akoretwo akirutaniria hau kahore-ini, ni akoretwo agika wega na ni akoretwo ari mwana mwathiki na agikorwo akihoya muno muno agie na maumirira mega ma kigeranio.